Family ya president wa keerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi niyo yanĩrĩire gĩkuũ kĩa ũmwe wao, mwarĩ wa president Chebet Moi, ũrĩa ũhurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 60. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga, tũrĩ na kĩeha tũkĩanĩrĩra gũkua kwa mwarĩ wa maitũ tũrendete Chebet, ũrĩa ũtũtigĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũramwĩhoya mũtũhe mweke wa gũcakaya na mũtũnyitĩrĩre na mahoya. June ararĩ wa kĩhinganda harĩ ari atatũ a Moi na wa keerĩ kuma kĩhinganda kũrĩ ciana ciothe cia Moi, akiumwo thutha nĩ seneta wa tene wa Baringo Gideon Moi. Athomeire thukuru wa mũthingi wa Nairobi Primary na kuo secondary agĩthiĩ thukuru wa Kenya High, na thutha ũcio agĩthiĩ kuongerera mathomo bũrũri-inĩ wa Canada. Akoretwo arĩ mũhũri biacara woma. Chebet onekire mũno hĩndĩ ya mathiko na macakaya maithe mwaka-inĩ wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.